Kũringana na riboti ya ica ikuhĩ ĩgiĩ mĩtino ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ, andũ 60 nĩ makuaga ihinda-inĩ rĩa thikũ 3, a Kenya matanyihĩire 2,600 makĩrĩkana gũkua mwaka ũyũ. Ona kũhana ũguo namba ĩno yaya gũkorwo ĩrĩ igũrũ makĩria, kuona ikuũ nyingĩ citiandĩkithagio rĩrĩa mũndũ akua akĩrigitwo nguraro cia mĩtino ĩno. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya gũthingatithia wĩigĩrĩrĩki wa barabara David Kĩarie akiuga rĩrĩ nĩ ihinda makinya mahiũ matacukio. Na he mawatho matiang'ĩathondekaga na audit ndĩrĩ yaima ono mũthĩ, na nĩ tũĩ wega atĩ kwĩna andũ aingĩ mũno maratwara bodaboda na matikoragwo nginya na license, ona matiũĩ mawatho ma barabara, na nĩkĩo mũno na twĩna ikuũ nyingĩ mũno cia andũ aya bodaboda. Namba nene ya mĩtino ĩno ĩrakuruhanio na atwarithia a bodaboda. Kĩarie akiuga matithingataga mawatho ma barabara. Ũngĩ-overtake ngari mwena waku wa left, ndũngĩ-overtake ngari mwena waku wa left tondũ rĩu ona mara-overtake ngari, ũngĩrora wega wone nginya kũhihinyana kũrĩa marahihinyana. Mũndũ ũcio mũtino gwĩkĩka nĩ raithi mũno, no mũndũ ũcio ndoĩ tondũ ndathire cukuru. Na kuona rĩu kũrĩ na makĩria ya bodaboda milioni 1 gũkũ bũrũri-inĩ, akoria atwarithia ya gũkorwo magĩthomithio mawatho ma barabara nĩguo kũnyihia mĩtino ĩno. Na ĩno nĩ biacara tũtangĩeheria tondũ nĩ tũĩ wega atĩ Kenya gũtirĩ mawĩra. No ĩno nĩ biacara ĩngĩrutwo mawatho mangĩkĩrwo ũrĩa magĩrĩire nĩgetha andũ aya aitũ matige gũkua bodaboda. Ihinda-inĩ rĩu thirikari ĩkĩũrio kũheanaga ithabu rĩkinyanĩru rĩgiĩ mĩtino ĩrĩa ĩrahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩ tũkũria thirikari ihinda rĩrĩ ũrĩa rĩkĩrĩire ũhoro ũkoniĩ COVID, korwo no metĩkĩre rĩu tũnyitane ithuothe twĩkĩrĩre ũhoro wa barabara ici citũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadĩro.